Ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩrĩ, athĩnji na endia a nyama taũni-inĩ ya Thika makoretwo magĩtara hathara thutha wa thitima kũrengwo nĩ kambuni ya ũtambia wa thitima gĩthĩnjĩro-inĩ kĩrĩa mahũthagĩra. Endia aya matarĩirie ũkoretwo ũrĩ ũndũ mũritũ kũruta wĩra wa gũthĩnja mathaa-inĩ ma ũtukũ, magĩtarĩria thĩna wa thitima uramaiga ũgwati-inĩ wa kũhithũkĩrwo nĩ ekinaĩ. Hao customer wamehama wameenda pande ya Kabati kwa sababu sisi tunachinja mchana, wanasema nyama zao imechelewa. Saa yote hapa ni mashida. Mang'ombe tunaleta hapa, mang'ombe zimejaa kwa boma, hakuna makastoma na ni stima, si kitu ingine. Service iko chini ya hii kichinjio. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩyo ĩrũgamagĩrĩra gĩthĩnjĩro gĩkĩ, onjoria ya makiuga nĩ marĩhagĩra magoti oro mũthenya, na ũguo matirataũkwo gĩtũmi gĩa thirĩ wa thitima wĩyonganĩrĩrie nginyagia ciringi 36,000. Wanatuambia italipwa ama sisi tulipe wenyewe, na kazi yetu imerudi nyuma. Juu tulikuwa tunachinja kutoka masaa ya saa 10, saa hii tunachinja masaa kutoka saa 2. Moigĩte ona thutha wa gũkaĩra thirikari ya kaunti gũtirĩ mogarũrũku monete, na thengia na ũguo nyama irathũka mahinda kwa mahinda na gũcũngĩrĩria hathara makĩria. Customer nyama anapelekewa saa 4. Na tulikuwa na customer anastahili kupata nyama kutoka saa 1 kwa butchery. Hapa iko giza, tumenunua mataa hapa 10,000. Tukikaa inachomeka. Gũkĩrĩ ũguo marutĩte mũkana wa gũthararia wendia wa nyama taũni-inĩ ĩno ya Thika, angĩkorwo thirikari ya kaunti ndĩkũhĩka mĩhang'o ya kwaranĩria na kambuni ya Kenya Power na gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ. Sasa tungeomba governor ajirete yeye mwenyewe, tujue 36,000 na zile pesa zinaokotwa hapa. Hiyo ni pesa kidogo sana kwa county. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.